Nirakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu watuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana. Turaria uhoro wigie uhotani wa kwirira kana uhotani wa kuoherwo, uhotani uria umanaga na kuoherwo kuria tuheagwo ni Ngai. Ni kuri uhotani umanaga na kuoherwo mehia, ni kuri uhotani umanaga na kuoherwo ni Ngai, ni kuri uhotani umanaga na kuoherwo mehia. Ngai agirogocwo uru cini gutukorwo tukirora na niturorete uria tutagirwo ni gukorwo tukihitha mehia maitu, twagirwo ni kumaumbura, twagirwo ni kwira Ngai uria maundu mahana, tondu twera Ngai ni atuhagira na ni atwikaga wa gutuhonia. Muthenya wa ira ni turonire ati no tuhote Ngai one na hinya uguo ari na hinya, ona munene uguo munene. Kiugo kia Ngai kiratwira ati ngoro hehenjeku na ithuthikite mbere yake no iri muhotaga. Ni turi na uhoti, no turi na wa kuhota Ngai, no tumuhote ngoro hehenjeku na ithuthikite mbere ya Ngai. Ngai ndangimitiganiria, ni amiohagira, ni amiheaga kiambiriria kieru, ni amikinyagiria tha ciake, ni amionagia uhotani wake. Ngai witu agirogocwo muthi ndirenda tuone uria kiugo kia Ngai kiratwira tumburage mehia maitu. Kumbura ni kwira Ngai uria kuhana, ira Ngai uria gutari, tiga kugera njira ndaiu, ira Mwathani uria kuhana. Tiga guthinja kagondu wonie Ngai uge ati ni nyamu imuragire ito ria brother cia Ayubu cia Yusufu ciekire. Aca thie mbere ya Ngai na wira Ngai. Mwathani ni nie njikire uguo. Confront Ngai na ma yaku ya thiini. Maandiko matwiraga thiini kuria Johana wa mbere 1 na 10 muraini wa 8 na wa 9 yugaga atiriri, tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia. Naguo uhoro wa ma nduri thiini witu, tungiumbura mehia maitu ri, we ni mwihokeku na ni wa kihoto na ni eguturekera mehia maitu na tutherie tuthirwo ni maundu mothe maria matari mauthingu. Tungiuga tutire na mehia tukumutua we ni wa maheni, naguo uhoro wake nduri na handu thiini witu. Giki ni kiugo kingi kiratwira bata wa kumbura. No ukinya handu urigwo Mwathani ndirahitukira mahinda maya na gutiri undu hihi njikite. Mwathani uranjikire uguo ukimenyaga uria ngwendete na uria ngutungatire. No menya rimwe tuthia kuri Ngai na kandi iyo, no aririkana uria ngwendete, no menya uria ndirutire. Maandiko maratwira tungiuga tutire na mehia tukumutua ati ni kuhenia arahenani. No tungiumbura mehia maitu twire Mwathani atuhere, twire Mwathani tungirotwika akuhenania, no we waragia matu. Tumbure mehia maitu na twire Ngai uria gutarie. Maandiko maratwira we ni muthingu na we ni mwihokeku na ni wa kihoto, ni egutuohera mahitia maitu. Ni hari bata wa kwira Ngai uria maundu mahana. Mwathani haha ni nie ndirekire uguo. Mwathani haha ndina hingia uria ungirendire ngorwo ngika. Mwathani haha ndinathie na njira ciaku, haha ni ndirahuthirire njira cia ngungo. Mwathani haha ndina kwihoka uria ndirerwo kwihoka, ndinatwarana nawe uria ingirendire gutwarana nawe. Mwathani ndikinya haria ungirendire ngorwo ngikinya. Njohera, umbura mehia maku mbere ya Ngai. Ungiumbura mehia maku niguo maandiko maratwira we ni muthingu na ni wa kihoto na ni egukuohera wehia. No ungiuga nduri na mehia ni kuuga ati ni we ni kuhenania arahenania. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia. No horo wa ma nduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu, Ngai ni wa ma na ni wa kihoto, ni egutuohera. Ni hora Misiri the mark, ni hotana kinya haria urenda gukinya. Ni attitude ciaku itinatwarana na Ngai. Ni horu tondu maundu maku matinathie uria ungirendire mathie, na wayarora na andu aria angi ni urona marekaga gukira. Maandiko ma Ngai maratwira tumbure ya maitu, tumbure feelings citu, tumbure attitude citu, tumbure mawiko maitu, tumbure meciria maitu turi mbere ya Ngai. Twire Ngai atuiguire tha na atuohere. Na maandiko maratwira ati we ni mwihokeku, Ngai ni mwihokeku. Kwihoka kane kuga ati ungithie bengi ukimenya kwina mbio manengereceki no mari kuriha.
Ũngĩthiĩ kwĩ Ngai ũkĩmenya wĩna mehia umbũre, no mwĩre akuohere, nĩ mwĩhokeku no arĩkuohera, na thakame ya mũrũwe ĩgagũtheria kuma kũrĩ mawaganu mothe. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ gũtũririkania o rĩngĩ we nĩ wohagĩra mehia, na tũngiuga tũtirĩ mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia kana tũkona ta ũrahenania. Nĩ kũhoya tũngĩhoya ũtũhe courage ya kumbũra mahĩtia maitũ, mawaganu maitũ, ona kũrĩa tũtingĩerĩirwo. Mwathani mwega, nĩ mĩtũrĩre itũ tũrĩ mbere yaku, na nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra wohanĩri waku. Ririkana my brother na my sister makiumbũra mahĩtia na mawaganu mao mbere yaku. Mwathani tuĩka wa kũmohera, ũmeke wega no matuge, tondũ wĩ Ngai ũrathimaga arĩa makumbũrĩra mawaganu mao. Nĩ tũgũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũcia time yaku nani. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa encourage na comment icio. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũrata waku mũndũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tithia thayũ, wega wa Ngai no tugi wake igũkinyanĩre na wone ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Asante sana, nĩ thengiũ mũno.